Aikari a Murang'a arĩa magũmĩirwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mĩrĩre mĩũru nĩ mongererekete. Ũhoro ũyũ wĩkĩrirwo ũira hĩndĩ ya ũrigitani ũtarĩ marĩhi itũũra-inĩ rĩa Gĩthumu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara. Kũringana na ndagĩtarĩ, nĩ ũhũthũ gwĩthema mĩrimũ ĩno na njĩra ya kũrora kĩrĩa mũndũ ararĩa na kũnogora ciĩga cia mwĩrĩ kaingĩ. Hena mĩrimũ tũramĩta non-communicable diseases na nĩyo lifestyle diseases, of which andũ mangĩhota gũkorwo nĩ mararĩa wega na makahota kwĩgitĩra nĩ makũhota kũhota kũrũa na mĩrimũ ĩyo. Mũingĩ nĩ umĩrire kwa ũingĩ nĩ ũndũ wa ũrigitani ũcio ũrĩa ũtabanirio rungu rwa ũnyitanĩri wa Seneta Kang'ata na gĩkundi kĩa marĩgĩtarĩ kuma Murang'a. Ngwĩra thirikari ya county ĩingĩhie thibitarĩ, ĩingĩhie thibitarĩ. Thibitarĩ nyingĩ gũkũ thĩinĩ wa Murang'a nyingĩ itifunctionaga. Koguo no nyende ma ensure nĩ maingĩhia physical infrastructure ya thibitarĩ. Arĩa magĩire na mweke wa kũrigitwo nĩ matarĩirie ũrĩa makoretwo magĩthĩnĩka kumana na wagi wa motungata thibitarĩ-inĩ imwe cia mũingĩ. Kĩoguo thirikari ya county ĩgerie kwĩrutĩra biũ na kĩgĩna kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩgĩthiĩ mathibitarĩ kĩonekane biũ nĩ gĩatungatĩra ũhoro ũcio. Amwe a arwaru mauma na thĩna wa maitho na thutha wa gũthimwo nĩ maheirwo macicio ta ũrĩa megwathĩrĩirwo nĩ arigitani. Njũkire kuma rũcinĩ thinacara-inĩ na nĩ thondeketwo na nĩ ndaheo ndawa cia tũhũ, ndaheo macicio ma tũhũ na nĩ ndakenera ũndũ ũcio. Ona gũkĩrĩ ũguo, mũingĩ ũrĩa ũgataga kandi cia NHIF na kũrĩha marĩhi ma o mweri nĩ ũcakaĩte ũkiuga kandi ici ti hĩndĩ ciothe imateithagia. Thirikari okorwo no ndĩmĩarĩrie ũmũthĩ no ndũmere matũiguĩre tha tondũ nĩ tũrarĩha 500 o mweri no iratuĩka tarĩ kũra irora tondũ twathiĩ mĩrimũ ĩrĩa mĩnene tũtirathondekwo na kandi. Rĩu thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ ũrĩtio kũgacĩrithia ũheani wa motungata thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Thibitarĩ iria ciĩkuo rĩ, mũno mũno iria twĩtaga clinics iria cikũrĩa thĩ macinani cigie ndawa. Nĩ wega tũkorwo na thibitarĩ cina ndawa nĩgetha mũndũ athiĩ thibitarĩ ndakainũke atarĩ na ndawa. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.